Nĩ kiumia kĩngĩ ya Kenya mokĩra marĩ na mwĩhoko wa ũtũũro na marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa mothe mamũrĩkĩte nĩ megũkorwo makĩthikĩrĩrio na gũkinyũkĩrio makinya na makĩria mothe mahingĩrio kũringana na wendi wao. No matanathiĩ mũno rĩ, nĩ kũrĩ na bajeti ĩrathomirwo kiumia gĩkĩ. Hihi kũringana nawe rĩ, bajeti ĩyo ũramĩonire atĩa ta Mũkenya? Njĩtagwo Samuel Njoroge wa Gatonye na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa itũũra rĩa Kĩno, itũũra-inĩ rĩrĩa mwena-inĩ wa community policing, ngacoka ngarũgamĩrĩra mwena wa bajeti wa Gĩkũyũ, na bajeti ĩno ĩrathomirwo nĩ ndĩronire nĩ kũbĩba Mũkenya kũringana na mbeũ njĩthĩ ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩte, na ona andũ mangĩheo wĩra nginya wa kaci mũtaani nĩ mekũruta wega na ciringi nĩ makinyagĩra thĩinĩ wa mũhuko wayo gũkĩra na hau kabere-inĩ. Ningĩ nĩ tuonete kwĩna ũhĩnju wa mbeca, tondũ ona kaũntĩ iria ihetwo mbeca nĩ irakorwo ihetwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ingĩ. Andũ mangĩigananirio mbeca, bũrũri ũyũ no ũgacĩre na wagĩrĩre na tũthiĩ na mbere. Reke tũke tuone mwena ũyũ ngũrie atĩrĩrĩ, bajeti nĩ ĩrathomirwo, kũringana nawe ũramĩonire atĩa? Njĩtagwo Mũhĩndĩ Mbaniani na ndikoretwo ndĩ wa mathako kũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ witũ na kũrũgamĩrĩra kĩmabũrũri ma nanja. Na kũringana na bajeti nĩ mũgambo kũringana na pressure ĩrĩa ĩrĩte gũkorwo kuma mbeũ njĩthĩ ya Gen Z, na nĩ twacoka mwaka nĩ wathira na makĩona pressure ĩrĩa mekĩrĩirwo nĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩo magũmĩirwo nĩ mathĩna makoniĩ wagi wa wĩra. Ciana citũ irathomithio nĩ aciari magacoka makoimĩra na matathi mao magakoragwo ũtarĩ na mũkũnyiti guoko. To thirikari nĩ yatuĩkire ya kamwene, ũtarĩ na mũkũnyiti guoko ndũngĩrĩha ndũngĩkinyũkia maica makaritũha. Bajeti tarĩu thaa ici nĩ maitho tũrahingirwo, tũrerwo gũtirĩ igoti rĩkuongererwo, no kuma haha tũgũcoka tũgĩikagĩrio kanyamũ kanini tarĩu betũrũ nĩ ĩrongereirwo na ciringi 2. Betũrũ hĩndĩ ya haica maũndũ mothe mekũhaica, tũgũthiĩ tũtwarĩtwo na wara, tondũ o hĩndĩ ĩrĩa twagĩire mũtino wa atĩ thirikari twanyitire ti quality ya ũtongoria makoragwo nayo, twathurire andũ thirikari ya tarĩ katero ya gũtũra inyanyacaga nĩ tũgĩtũra wĩigĩte hiti haha ĩtuĩke nĩ kwendia mbucĩrĩ ndũĩ nyama ũgagĩkora ndũĩ kĩndũ ũgagĩkora. Rĩu ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Bũrũri witũ nĩguo arĩmi metungumanirie, nĩguo Mũkenya etungumanirie, tondũ Mũkenya ndoya guoko. Gũgĩkorwo tũtioire guoko moko na igũrũ hĩndĩ ya Moi-rĩ, na rĩu ningĩ nĩtuoywo no mũrũgũ nĩ ũũ wao atũtwarithie ningĩ atũcokio harĩa twarĩ tũthire biũ-rĩ, gũtirĩ kĩndũ twetereire. Ona mĩaka ĩno tũtio twetereire, no tũhoire mũno andũ a makanitha twĩtĩkĩre ũguo tũrathiĩ tũmweherie, tũtige gũtũrehagĩrwo mbeca ici tũrehagĩrwo, twĩtĩkĩre tũhoe, tondũ no Ngai ũngĩtwehereria. Kũringana nawe rĩ, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia kĩega no wa Kenya, mũhoe mũno, mũcoke mũnyitane, tũcoke twĩtĩkĩre atĩ thirikari ĩno ithuothe tũmĩone na ũmaheni ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩrwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ twetereire. Na ona bajeti ĩno mwĩtĩkĩre nĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte, tondũ nĩ ĩrĩ kana mwaka ũmwe na thutha mũira, tondũ gũtuĩka kambĩni nĩ makĩambĩrĩirie. Gũtirĩ handũ thirikari ĩno ĩrambia kũrora mũraiya ũrĩa angĩikara kana ũrĩa mangĩrekebica. Mũtika expect tuone ona kĩmwe, twĩnyitie mũthiori, tondũ thĩna nĩ twekerie gĩthingi. Nĩ woni wake, ti woni wa ceceni ĩno ya Inooro TV, na nĩkĩo tabarĩra ĩno arĩ uge waku, akiuga kũringana nawe ũrĩa arorete maũndũ bũrũri-inĩ na magakorwo akĩmamũrĩka wega na ndurumeni yake, agakiuga ũcio nĩguo woni wake. Kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.